You move the mountains, you cause the walls to fall. Nĩ mwaka ũmwe na mweri ũmwe kuma rĩrĩa gavana wa gatatu wa kaunti ya Nyeri Ndagĩtarĩ Patrick Wahome wa Gakuru akuire mutino-inĩ wa barabara, mutino ũrĩa arata ake na mĩhehu makoretwo makĩwĩkũĩra na kũwĩkĩrĩra nganja, na itua rĩa rũhonge rwa uthuthuria rĩa kwenda igoti rĩa Nyeri rĩambĩke uthuthuria mwerũ wa mutino ũcio, amwe magĩtheremia rĩciria atĩ iratũ cia Gakuru cioya gũkorwo itirĩ ciagĩa mwene. Uri andu aingi a Nyeri ona miario ya andu aingi a Nyeri manauga na makaria maugaga gikuo kiu gitionekaga tari o gikuo gya kawaida, ihoneka hari kaundu na no nyende gicunguzwo na thutha tuheo maumirira tondu rima tutiriari akenu na tutiriari akenu nginya ndagikeno no twende kumenya maumira nigetha riri tukai kugera gacira kau o karia kageretwo. Uthuthuria-inĩ ũrĩa ũkambĩrĩria tariki 13 mweri wa Januari ya mwaka tũrorete, Akenya merĩgĩrĩire atĩ kĩhumo kĩa mutino ũcio nĩ gĩgũtherio kaimana, amu kahinda-inĩ gaka arĩa marĩ aira mutino-inĩ ũcio moigaga atĩ kũgũrũ kwa ngari gwatathũkire na gũkĩgaragara nginya mũgũnda-inĩ wa mananathi, ũndũ ũrĩa maabitha borithi mataigana gwĩkĩra mũkonde. Sasa mimi nikiwa hapa chini nikasikia kitu imegonga mabati. Sasa mimi kuangalia kuwa hapa mchanga ikanipata kwa macho. Ile mabati iko pale chini ikanipata hapo. Sasa gurudumu ya gari ndio ilitoka, ikakuja ikanipita kwa kichwa. Ikaenda huko mbele. Sasa kutoka hapo mimi kupanda na huko juu nikapata gari ndio imeingia kibati ndani. Rugano rwa kerĩ rũkĩrĩkana atĩ ndereba wa ngari ateire mwerekera akĩgeria kũrĩra mũtwarithia wa nduthi. Ngari ĩyo ĩrĩkanaga atĩ yarĩ ihenya-inĩ inene, amu gavana endaga gũkinya Nairobi tene arĩ mũgeni tabarĩra-inĩ ya kĩmũrĩ gũkũ kwa Inooro TV. Nyũmba na arata a Wahome Gakuru maroiga atĩ no marenda gũthererio igũrũ rĩa igeca rĩarĩ mũrango-inĩ wa mwena wa ndereba. Arata wa Wahome maroiga atĩ ũngĩtuithania cira ũkĩhũthĩra igeca rĩu, kwaya gũkorwo he mũndũ wa gũthire ngari ĩrĩa gavana arĩ nayo nĩguo ete mwerekera. Igũrũ rĩa ũguo, mĩario ya gavana Mutahi Kahiga thutha wa kwĩhĩtithio ta gavana wa Nyeri no ĩrĩgĩrĩirwo kũigĩrĩrwo kabiro-inĩ. Hii gari ndio itaniua. Wambogo, you remember? He had said that 1,000 times. It was a faulty car. Yes. We were struggling to do. So we inherited a county that did not have a proper car for the governor. I was given a Mitsubishi, which I handed over to him and told him, Governor, I would rather look for a smaller car while you use this vehicle because it's better and it's safer. Mbere ya mutino ũcio, Gakuru erĩkanaga atĩ atũire eraga arata ake atĩ hena mũndũ ũrenda kũmũgera ngero na ndamenyaga njĩra ĩrĩa ĩkũhũthĩrwo. Nĩguo kwĩgitĩra, gavana erĩkanaga atĩ ndanyuaga cai wa wabici na nĩetigagĩra kũhũthĩra ngari cia kaunti, na rĩrĩa cihũthĩra nĩacenjanagia ndereba na ngari nginya maita matatũ thabarĩ-inĩ ĩmwe. Arĩa merĩgĩrĩirwo gũtemania wũira ũrĩa ũgũteithĩrĩria gũtemera njĩra uthuthuria ũyũ nĩ hamwe na ateithĩrĩria erĩ a Wahome Gakuru arĩa marĩ na mũtigairĩ hĩndĩ ya mutino ũcio, kambuni ya wendia wa ngari ya DT Dobi ĩrĩa yendeirie kaunti ya Nyeri ngari ĩyo, rũhonge rwa ũramati wa barabara nene nĩruo Kenha, kambuni ya wendia wa taĩri cia ngari ya Pirelli ĩrĩa yetĩtwo nĩ rũhonge rwa DCI gũthuthuria magũrũ marĩa marĩ ngari-inĩ ĩyo. Na hatikareho siasa tondu ni hindi andu mambiriria gwetha ite cia gavana ukambini no ambiriria Ni tuwe giti giki andu aingi mationa ta giikarirwo ni andu aria magiriire na tugukimera gutikire na thina tondu tithwe twetuire hau turi. Gĩcunjĩ kĩa aikari a Nyeri no kĩnyitĩrĩire atĩ gavana Wahome Gakuru nĩ gavana kaunti ĩyo ĩtagĩire. Yamũrorete igũrũ na kĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ nĩ egũcenjia kaunti ĩyo thutha wa gũteithia gũcorera bũrũri kĩoneki kĩa mwaka wa 2030. Gakuru arĩ ihenya-inĩ rĩa gũkinyanĩria matanya ma Nyeri na ma gĩtarũ kĩa gatagatĩ ga bũrũri, mũcemanio wake wa mũico mbere ya gĩkuũ gĩake ũrĩ wa kwarahũra ũrũmwe wa kaunti cia Gema na kũriũkia reri ya gĩtarũ gĩkĩ, cioneki iria ciakuirwo nĩ rũhuho mũthenya ũrĩa akuire. Ngĩribotera Inooro TV,
njĩtagwo wa weru wa Nyambura. against the wall.